umuthi na nigetha mwathani ukiambararia aria angi ndugatuhituke mwathani na nigetha Jehova Ngai ukirathima aria angi ndugatuhituke mwathani gutire na gutikagia na ungi uhana tawe mwathani gutire na gutikagia na wakuringanio nawe Jehova Ngai ni wagireire kugocwo rucini rwa umuthi ni wagireire gutugerio rucini rwa umuthi hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana hakuna mwingine na aliye kama wewe mfalme wewe ndiye chanzo cha kanisa Bwana wewe ndiye kiongozi la kanisa mfalme twakutegemea ewe mfalme ndugatuhituke rucini rwa umuthi ngoro citũ tũciambararĩtie na kũrĩ we mwathani meciria maitũ tũmambararĩtie na kũrĩ we mwathani mĩtũrĩre itũ tũmĩnianĩte na kũrĩ we Jehova Ngai wastahili kuinuliwa mfalme wastahili kutukuzwa ewe mfalme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen Orĩngĩ nĩ ndagũkaribisha geithia mũndũ ũmwe erĩ atatũ na nĩgetha tũgoce Ngai Nĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndanyuaga na ndaceragĩrwo ongaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩngũgũkumbia Ngai mũnyũmbi ĩnirĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario ĩniyũkia ngumo na ũgacinĩcia ĩingĩ
maine ni kweitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Kere maine ni twakuhoya. Kere maine ni uthie witheretie. Kere maine ni kweitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Areria Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩkĩo ũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩake nĩgetha wĩitorore mbere yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩria Ngai reke amenye mabataro marĩa wĩ namo, reke amenye kĩrĩa ũbataire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nake. Baba nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũnenehia Jehova, nĩ twaiga nĩ wega Ngai, nĩgũtũhe kanya kangĩ gagũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova, nĩgetha tũkwambararie na nĩgetha twaranĩrie nawe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi witũ Jehova, nĩ ũtũrĩithĩtie kũrĩa kwĩna nyeki nduru, ona kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko, nĩ ũriũkĩtie ngoro rĩrĩa ciacucĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Jehova, nĩ tondũ nĩ wĩ ngoro citũ Mwathani, nĩ wĩ merirĩria marĩa me ngoro-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Tuoka kũmarehe mbere yaku Mwathani, nĩo tũkuagĩra mĩrigo itũ Mũthamaki mwega, tuoka kũmĩrehe mbere yaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtingĩhota gwĩkuĩra mĩrigo Ngai, na nĩkĩo twamĩrehe mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũkuĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia Jehova, twarehe bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Ngai, twarehe ciana citũ moko-inĩ maku Jehova, twarehe arĩa twĩtanĩtio nao Mwathani o moko-inĩ maku Ngai. Ũngĩtuĩka wa kũmaririkana Mwathani, ũngĩtuĩka wa kũmakinyĩrĩria tha ciaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ marakũmenya Mwathani, meguũrĩrie nĩgetha makũmenye Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ ũtũmĩte twĩtanio nawe Jehova, nĩ ũtũmĩte tũkũmenye Ngai, nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku Mũthamaki. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndoiga nĩ wega Jehova, nĩ gũtũiguũrĩria Mwathani, nĩ gũtũma tũmenyane nawe Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndaririkana arĩa othe me nduma-inĩ Jehova, arĩa matarĩ marakũmenya Ngai, arĩa Mwathani matarĩ maramenyana nawe Jehova, atĩ Ngai witũ meguũrĩrie Mwathani nĩgetha makũmenye Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ harĩwe nĩwe hona ũhonio Ngai, harĩwe nĩho hena kĩrathimo Jehova, harĩwe nĩho hena maũndũ mothe mega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, ririkana andũ aku Jehova, ririkana andũ aku Mwathani, ririkana arĩa magereire maũndũ maritũ, arĩa makuĩte mĩrigo mĩritũ Jehova, ũtuĩke wa kũmaũra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire Jehova, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe wa kũgocwo Mwathani, we nĩwe wa gũtũũra wambararĩte Jehova, we nĩwe wa gũtũũra ũgocagwo tene na tene, nĩ tondũ we ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No tũrathiĩ na mbere na kũririkana bũrũri ũyũ Jehova, tũkahoya Ngai witũ ũgĩe na njĩra Mwathani, kũrĩa kũroneka gũtarĩ na njĩra Jehova, kũrĩa kũroneka kwĩna nduma Ngai, ũkawarĩrĩria na ũtheri waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kahoera Ngai witũ Mũthamaki mwega, ona arĩa othe Ngai witũ me detention ihinda rĩrĩ Jehova, macerere na icerera rĩa magegania Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa macerera Ngai no ũgwĩka ũndũ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova, we wĩ kĩhoti wa mothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa, ona bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũcio Jehova, tondũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico Mwathani igũrũ rĩa bũrũri ũcio wa Kenya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
nitwagotea nitwakwambararia nitwagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We niwe wa kũgocwo, niwe wa gũtĩo Jehova, we niwe wa gũtũra wambararĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaririkana family ici Mwathani nĩ kũrĩ maragerera maũndũ maritũ me family Ngai, angĩ Mwathani kinya makarigwo nĩ ũrĩa mangĩka Mwathani, no tondũ wĩna hinya Mwathani macerere Ngai, nĩgetha Ngai witũ kũrĩa gũtarĩ na njĩra magĩre na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morĩtwo nĩ hinya magakinya mũico Ngai, ũka nĩgetha ũmahe kĩanjĩrĩria kĩngĩ Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩa, twakwambararia na twakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiĩ tarĩ ono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩiyũra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama. Kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ. Jesũ akĩingĩra kanitha ino yothe ĩroreire. Araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki. Barabara thahabu cikaiyũra kenua theru. Gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca Mũthamaki. Kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyũra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Matũ mothe nĩmakaigua coro wa huho rĩera-inĩ.
twagucokeria ngatho nĩ twagũtia nĩ twakwambararia Jehova twahoya ũtũteithie gũikara twĩharĩirie Mwathani nĩ tondũ nĩ ma nĩ ũroka na nĩ ũraigĩra kanitha waku Jehova na ũraigĩra kanitha mũtheru ũtarĩ na kameni kana kaũgũ gĩtũteithie mũthamaki gũikara twĩiguĩte Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũgĩthiĩ na mbere Mwathani tweneana moko-inĩ maku Ngai nayo ndungata yaku ĩgĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen hũrĩrai Jesu itũrũhe mũikara Amen, amen, amen. Etuhurira praise and worship rohio nao maruta wĩra mwega. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Njũgũna. Nĩ nyendete Jesu. Niwe uhete hinya muthenya uyu wa umuthi wa kumwenda no kuo njokaga ngamwetia hinya o muthenya wa kumutungatira na akahe hinya wa kumumenya he mahoya tuhoyaga tukoria Ngai atuhe ngoro ya kumwenda nitui kuma kuri we ni kuindo ciothe njega ciumaga na riu wihoko witu koragwo mwirorete angĩaga gũtũteithia tũtingĩteithĩka rĩu nĩ ngathiĩ na mbere na kũmũgatha na kũmwenda amen nĩ kĩroko kĩega ona kũmuona inyuothe Ngai nĩ amũhete hinya na akamũiga wega na nĩ gĩkeno gĩakwa ũmũthĩ kũmũhe kahinda gaka nĩ ngũhengera mama Njũgũna kahinda gaka nĩ tũkĩmũĩ chaplain Mary nĩ tũmũhũrĩre roho agĩũka she's our mom and we appreciate her so much. Karibu mom. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Kaitu gaithani uguo. Thengiũ ndĩna ngatho nĩ kũmuona na nĩ ngeneire Mwathani. Ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai. Ngĩkũgaca mũthamaki. Nĩ ũrĩa baba wĩkĩte. Mawĩko makũgegania igongona rĩrĩ ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ya unyenda muno ucio no ndigoshaga Mwathani agocwo nĩ ngũhoete ndagĩka cigana ũna ũmũthĩ nĩ tondũ ngoro yakwa ĩna gĩkeno na nĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega ngũthoma kiugo gĩtagwo ira wakwa thĩinĩ wa Thaburi kenda nĩguo ndĩreciria ndĩmiethe Thaburi kenda ĩmwe ĩroiga atĩrĩrĩ nĩngũcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe ũguo nĩguo ndĩrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe nĩngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte Mwathani nĩ anjĩkĩte maũndũ manene nĩkĩo ndarũgama haha kũgana mawĩko macio nĩngũkena ona njanjamũke nĩ ũndũ waku nĩngũina ngĩgocaga rĩĩtwa rĩaku kwoguo nĩkĩo ndĩrahoete kahinda nĩguo mũndeithie kũina rwĩmbo ndĩ naruo rwa gũcokia ngatho we ũrĩ igũrũ mũno ũcio nĩwe Mwathani ũrĩa ngũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku wake njoke njuge nĩ ndĩna ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwatwĩkire maũndũ mega niĩ na bamĩrĩ yakwa
na family ya Mr. na Mrs. Wanjohi gututungata. Ngwiciria ithuothe twari kuu ndamurora mothiũ manyu na ngera Mwathani aromwĩka wega, aromuturia wega-inĩ wanyu gututungata mutekũnoga kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Gutire mundu wanogire, ona ndireciria ona korwo nĩ twacemanagia rĩngĩ Saturday ira no mũngĩrokire. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngwenda tuoe hĩ citũ na igũrũ ũguo twĩre Mwathani nĩ wega. Ũguo tũhũrĩre Ngai rũhĩ ũguo. Ngai agocwo. Tũcoke twĩhũrĩre rũhĩ ũguo twĩre Ngai nĩ wega na mũtũrie wega-inĩ wake. Hena rwĩmbo ngwĩrĩte ngure anjĩkĩrĩre na ndĩrenda tũrũine twĩ hamwe ithuothe nĩ tondũ ndirĩ na ciugo no tũnyitanĩire twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa twĩkire wega gũtũnyitĩrĩra ũhiki-inĩ wa Joyce na Ngindi, na Ngai arotũra amwĩkĩte wega na akamũkĩra. Nĩ tondũ niĩ no mũnyende na ngorwo ndirĩ ho, no Ngai aromũkĩra rĩrĩa mũkagĩa na bata. Mwathani agocwo. Ngure nĩ wekĩra rwĩmbo kana nĩ rũremire? Itene manene Ngai nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Ndirĩ ũndũ ingĩkiuga no njokeirie ngatho. Ngai tũhũre hĩ wega, Ngai tũhũre hĩ wega. Ngoro yakwa ĩrĩ gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa yũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Hũra rũhĩ wega twĩre Ngai nĩ wega. Tũhũre rũhĩ wega twĩre Ngai nĩ wega. Athũika nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Mwathani ũndutĩte rũkũngũ-inĩ nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ thengio, Mwathani nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Gũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Hũra rũhĩ twĩre Ngai nĩ wega, nĩekĩte wega. Yes. Otani nĩ hoku we Mwathani nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Reke njage onekana we wonekane nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Rĩtwa rĩaku nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Gũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete.
nĩiria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Hũra rũhĩ ũguo twĩre Ngai nĩ wega, nĩatwĩkĩte wega na gũtũkinyanĩria irathimo ciake. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ kũnyania irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Thengio Mwathani, nĩ ũtwĩkĩte wega. Tuoka mbere yaku kuga nĩ wega, nĩ mawĩko maingĩ ũtwĩkĩire. Thank you Jehova. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio na ndũre ngũtungataga nginya tene. Thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani tũrago ũmenyereye. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. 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 Ũcio nĩguo ũira wakwa, na tondũ ũhotani ũyũ warĩ nĩ witũ ithuothe, nĩkĩo ndĩroigire tũkũina rwĩmbo rũu na rwĩ rũraihu, twĩre Ngai nĩ wega. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwathani nĩ ndakwambararia, nĩ gĩkeno gitũ, nĩ gĩkeno kĩa mama Njũgũna na family yao na ya Father ĩno warehire hamwe. Nĩ tũĩ Mwathani rĩrĩa ndungata ciaku cioka cia gũkenera na cia gũcokeria ngatho nĩ gĩkeno na kũrĩ we Ngai. Rĩu Baba, this offering of thanksgiving, I pray, O everlasting Father, that you may receive it, O Lord. I thank you on their behalf, O King of glory, for their hearts you have made them glad. My Father, you have seen them through, O Father, all their seasons, O King of glory, and you have brought them to these seasons of life, O King of glory. Urogocwo Mwathani na ũrwambararĩka Ngai, matukũ-inĩ mao mothe Mwathani ke mathiage na mbere na gũkũgatha na gũkwenda Ngai. Ke Mwathani ciana ciao cithiage na mbere na gũkwambararia na gũkwenda na gũkũmenya Ngai. Ke kĩĩrĩgĩrĩro kĩao Mwathani gĩkoragwo nĩwe Mwathani Ngai. Ke ciana ciao na ciana cia ciana ciao Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ maya mekwo haha nĩ mama Njũgũna Njai, mathiĩ na mbere na kũmarĩrĩria njiaro-inĩ iria cigũka Jehova. Ndakwambararia Mwathani igũrũ rĩao, igũrũ rĩa family yao, kumagia kĩambĩrĩria nginya ũrĩa wĩ mũnini Jehova. Urogocwo na ũrwambararĩka Ngai. This I pray and trusting in your holy name. Amen, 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 amen. Thank you, Mama. Hallelujah. Nĩtũhũrĩre Ngai rũhĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa na niĩ, Mom, because Gideon is also a dear friend and a brother to me. Nĩ my younger brother, and koguo Ngai amwĩkĩte wega na akamwĩka wega, ona niĩ no ngakena tondũ ona niĩ no niĩ njĩkĩtwo wega. Ĩtiguo.
Because of these testimonies, we bless the Lord. Amen. Amen. Nĩngũria Mr. Masharia atũteithie na mũhothi, na kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna rwĩmbo no ahĩe tũgĩthiaga na mbere. Amen. Everlasting King of glory, for the thanksgiving of your servants, O Lord. My Father and my God, I honor you, Lord. Rabbi, sanctify this ground and this atmosphere. Everlasting Father, nĩ thengio nĩ tondũ ici ũhete andũ aku, ũkamahe hinya wa gũcithondeka, ũkamahe ũũgĩ Mwathani ona wa gũkorwo metha ĩno. Baba, nĩ ndakwambararia igũrũ rĩao, rĩu ici marutĩte mĩhuko-inĩ yao ciũke ona kũrĩ we Mwathani. Ũndahoya ciũke gwaku cie mũnungo mwega, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũmaheaga hinya. Oh, how I pray, O King of glory, that you shall stretch your hand forth and receive all that they have given unto you. Thank you, everlasting Father. I bless them and their families. I bless, to Heavenly Father, they are going in and they are going out. May you continue to expand the capacities of their heart. May you continue to expand the territories of their heart. Thank you, Lord, for these ones shall be found faithful in your house. This I pray and trusting in your holy name. Amen. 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 Thank you. Thank you. Mama Wanyeki. Thank you, Mom. Kiumia kiu kirahetũkire nĩ tũraririe ũhoro wa the tools that we have been given, na Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa gwakĩrĩria mwaki na kũmenya wega na kũrũgama wega na kwenda kũmeta matharaita, but these are the tools that we have. Thimo 10 mweri wa 11. Okay, tuthome Thimo 10 mũhari wa 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: kanua ka mũndũ mũthingu nĩ gĩthima kĩa muoyo, ĩndĩ kanua ka mũndũ mwaganu kahumbagwo nĩ mbara. Amen. Proverbs 10 verse 11. The mouth of the righteous is a well of life. Na rĩu nĩ ngwĩyũragia kĩroko, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagĩrwo nĩguo mũndũ enje gĩthima. Nĩ tũĩ he kwenja na gũcaria harĩa he maĩ. Nĩma no ũthikũrie maĩ na ũkore maĩ mau mena gĩko, no he gĩthima
not only kia mai, ma kia mai ma muoyo. Na gĩkĩro gaka nĩko kanua kaya athingu. The mouth of the righteous is a well of life. Nĩgũtuĩka at niĩ ngĩaria, kana wewe mũndũ mũthingu ũkĩaria, he mũndũ mũnyotu ũkũnyua, kana he mũndũ ũgũka atahie maĩ gĩthima-inĩ kĩu gĩaku. Last week nĩtwaririe na tũkiuga kanua gaka nĩcio tũhetwo nĩ banga ũcio wa gũtuanga na make sure there is justice, kana kwĩna maũndũ mega na magĩrĩru marathiĩ na mbere, not only igũrũ ritũ, but family-inĩ citũ, ona thĩ ĩno tũhetwo nĩ Ngai. Nĩtũthiĩ verse 8 of Psalms 49. Psalms 49 verse 8. The full 49. The full mirongo nana na kenda. Mũhari wa inyanya ĩroiga atĩrĩrĩ. Nĩgũkorwo ũkũũri wa mĩoyo yao nĩ goro o mũno, na no ũtiganwo naguo o nginya tene. Njokere rĩngĩ. Nĩgũkorwo ũkũũri wa mĩoyo yao nĩ goro o mũno, no ũtiganwo naguo o nginya tene. Nĩgũkorwo ũkũũri wa muoyo wĩ goro. Ũkũũri ũcio wa muoyo, he mũndũ warehire kĩndũ kĩ goro mũno. He mũndũ waitire thakame yake, he mũndũ waheanire maica make nĩguo ithuĩ tũkũũrwo. Ũkũũri wa muoyo wĩ goro mũno. Rĩu gĩthima gĩkĩ gĩkĩenjwo, he wĩra ũrutagwo, na nĩ wĩra wa mbere wa thigino na wĩra wĩ hinya. Na nĩ ndĩrenda tũkorwo twĩ very mindful o tũgĩthiĩ na mbere, tondũ wa mbere maũndũ marĩa matũkoraga na maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ matũmaga twende gũcaria ithima ingĩ, na gũtuĩkaga the well which is polluted ĩrutaga maĩ mena gĩko. The price of a soul is costly. Na nĩtwaragia na apostle na tukauga, he thogoro ũcio Jesu arutire, na akĩona gĩkĩ niĩ ndĩragũra, gĩkĩ niĩ ndĩraheana, it is worth it. Akĩona niĩ maica makwa kũmanengerana nĩguo aya magũrũ na marutwo maũndũ-inĩ mao, it is worth it. What I am receiving, gũtirĩ mũndũ ũheanaga kĩndũ kana akagũra kĩndũ akĩmenyaga nĩ ndĩrahenio. Na Jesu nĩ amenyaga it is costly. Nĩ kĩndũ kĩarĩ goro mũno. Haya, tũgũthoma vasi nyingĩ ũmũthĩ. Nĩtũthiĩ 1 Timothy. 1 Timothy 6. Tuone harĩa tũkwanjĩrĩria. 1 Timothy. Nĩtũthiĩ rĩrĩ. Tũthiĩ verse 6. Timotheo wa mbere 6. Timotheo wa mbere 6:6 ĩroiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo,
Ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Amen. Mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai nĩ ũtonga mũnene. Na he bata uma ũyũ wambe ũrũgame ngoro-inĩ citũ na tũiganĩre na uma ũcio. He mũndũ tũraragia nake akanjĩra, Njũgũna, hakiri ciakwa nĩ cirathiĩ ũguo nganjia kũigua anxiety. Ngaigua ta maũndũ marĩa Ngai anjĩrĩire rĩmwe ngona ti ta mama. Ngona like I am not worthy of the truth. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he ũrĩa we wanjĩrire wiki ĩrahĩtũkire. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra nĩ ũririkana wanjĩrire Ngai nĩ akũiguaga na matua marĩa mothe ũgũtua thĩinĩ wa Jesũ nĩ mekũgacĩra. Na ngĩmwĩra we rũgama na ũma ũcio nĩguo ona meciria marĩa megũka-rĩ nĩ ũkũhota kũrũa mbara njega nĩ tondũ wĩna ũma ũrũgamĩte naguo. Na gũtuĩkaga the truth is the belt, nĩ mũcibi nĩguo ũkeyoha wega. Na rĩu he the truth that godliness, kũiganĩra, mũndũ ũthiaga aumĩra nĩauga nĩ athiĩ wĩra-rĩ, rĩu weke ngũrie, we gũka gũkũ-rĩ, he kĩrĩa we waugire nĩ wekire na uge nĩkĩo wekire nĩkĩo kinye gũkũ? Ititha cia Ngai. Ngai gũgũkinyithia gũkũ ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na gũkũhe muoyo mũgima ona mĩaka ĩrĩa ũkinyĩte-rĩ, ititha cia Ngai. Rĩu ũngĩũria he hinya we, he maũndũ wĩkĩte we nĩguo ũkinyanĩre hau? Itũ tũcokeirie Ngai ngatho toguo mama Njũgũna eka. Na he bata twĩririkanagie ũguo that niĩ ndingĩhota. A servant nĩ mũndũ ũĩ nĩ ndĩrabatara my master. Mũtungatĩri nĩ amenyaga niĩ ndingĩtungata itarĩ na ũteithio. Tuthiĩ na mbere verse 7. Verse 7 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ-rĩ, tũtiaheirwo kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ. Reke njokere rĩngĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Gũtirĩ kĩndũ twarehire gũkũ na gũtirĩ kĩndũ tũkaruta. He ũma ũteithagia mũndũ. Kwĩ maũndũ tũkoragwo tuete tũgakua. Mamaya wamamenya, indo ici no ũgũciga hathĩ nĩ tondũ nĩ citũnogagia. Na kĩrĩa cithiaga na mbere, ciathiaga na mbere na gũtũnogia, tũkanoga nginya rĩu maũndũ marĩa ithuĩ tondũ tũrĩ anogu, tũkaria maũndũ matarĩ mega. Kanua gaitũ gagathũka, gagatuĩka rĩu gĩthima gĩtarĩ kĩega. Tũkanjia kwaria maũndũ matarĩ ma muoyo nĩ tondũ wa mbere nĩ ndanjia kũnoga. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nguĩte ngĩciria nĩ hinya wakwa. Na he bata tũririkane he thogora warĩhirwo. Rĩu hatirĩ bata niĩ ngue, he mũndũ warĩhire na nĩ aranguĩra. He bata nyingĩre njĩra ici cia Ngai cia ũthingu iria itarĩ na maũndũ maritũ. He bata nyingĩre handũ ha kũhurũka. Hurũke thĩinĩ wa Mwathani. Na he kaũndũ tũbundithagio nĩ apostle. Akauga Ngai on the 7th day he rested. No mũndũ athondekirwo on the 6th day. Rĩu mũndũ agĩũkĩra-rĩ, akorire Ngai ahurũkĩte. So the first task for you nĩwe kũhurũka. Hurũka thĩinĩ wa Mwathani. Kenie horere thĩinĩ wa njĩra ici cia Mwathani.
Na nikio Jesu ni ekuhingura kanua na uge, inyue mathai uthingu, seek the righteousness of God. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ arutire wĩra na wendaga gũbataraga nginya mũthenya wa gatandatũ nĩguo mũhurũke nake, nĩkĩ gĩgũtũma na niĩ njoe hinya wakwa wothe ũyũ hetwo nyanjie gũcaria maũndũ matetanĩtio na Ngai? Nĩ tondũ gũtirĩ, wa mbere gũtirĩ baida mekũhe, na ti atĩ mahinda makwa marĩa hetwo gũkũ thĩ mathira nĩ ngamoya na ndĩmahĩhĩmbĩke tũthiĩ kũrĩa ngathiĩ namo. Aca, nĩ tũraririkanio atĩ gũtirĩ kĩndũ wa mbere twarehire gũkũ. Niĩ kĩrĩa njĩtĩirwo nĩ kũhorera hau he Mwathani. Na kũhorera gũkũ rĩmwe he bata tũkũ understand, tondũ ti gũgũtara. Aca, ti kũgũtara. Ndikana nĩ James kana nĩ John, akamera, you show me your faith, but I will show you my faith na wĩra ũrĩa ndutaga. I will show you my faith by how I pursue God. I will show you my faith ũrĩa niĩ I treat other people. I will show you my faith the way I live my life. Koguo ndiratwĩra tũgũgũtare, ndiratwĩra nĩ tũrute wĩra ũyũ wa gũcaria Ngai. The Father says, seek my face. Seeking, ithuĩ nĩ tũkĩraga kĩroko na tũgathiĩ gũcaria mbeca. In the morning, we wake up and we go seek for money. It is the same way. Atĩ ndokĩra kĩroko ke mathe ũthiũ wa Ngai. He rwĩmbo rũinagwo, hau nĩho ũteithio wakwa umaga. Tuthiĩ na mbere mama. Vasi 8. Mũhari wa 8 ũkoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ tũngĩgĩa na irio na nguo-rĩ, no tũiganwo nĩcio. Tũrũgamĩre hau. Rĩu Paulo nĩ araiyĩra harĩa Jesu amerire, akĩmera inyuĩ mwĩna irio na mwĩna nguo iganĩrai. We ũguo rĩu hana we wĩ mũrathime makĩria, nĩ tondũ Ngai we nĩ agwĩcirĩtie na agakũhengera cia kũigana na agakũhengera irio ndũhũtie. Tuthiĩ Psalms 50. Verse 14. Psalms 50 mũhari wa 14 rĩga atĩrĩrĩ, rutagĩra Ngai igongona cia gũcokia ngatho, ũkĩhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte. Cokagĩria Ngai ngatho. Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũtũguũrĩria season ĩno tũrĩ. Wa mbere maũndũ matatũ, wa kwĩnyihia humility, wa gũcokia ngatho, kũmenya gũtirĩ niĩ ũndũ ingiuga njĩke hote itarĩ na Ngai, na wa gatatũ mahoya, tũkorwo tũrĩ andũ a kũmũmatha. Those three things in the next course of three months will be your vows. Cokagĩria Ngai ngatho. Nĩ muona mama Njũgũna nĩ okacokeria Ngai ngatho. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ thĩinĩ wanyu mwĩna maũndũ Ngai ekĩrĩte na mwĩkĩire, mũthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho. Gũtuĩkaga mũndũ ũyũ ũthiaga a hunter. The Bible says there is the skill to bring what you have hunted na kũhĩhia. Jesu akiuga atĩrĩrĩ,
rĩrĩa disciples mokire makĩmwĩra hena andũ aingĩ haha na kĩrĩa twĩ nacio no thamaki ici igĩrĩ na mĩgate ĩno ĩ haha. The Bible says that Jesus knew what he would do. He gave thanks. Agĩcokeria Ngai ngatho. He was content with what he had. Nĩaiganĩrire nĩ tondũ nĩoĩ there is always an action to produce whatever I need for the season. He kĩrĩa Ngai atũheaga gĩgatũteithia nĩguo tũmenye nĩkĩ arenda gĩkĩ kĩ hau mbere. No he bata tũmũcokerere na tũiganĩre na iria tũhete. Twĩkaga nĩ tũranyitana. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũmwĩhoka. Atĩ gĩkĩ ahete ona angĩkorwo maitho-inĩ makwa gĩtihana ta gĩkĩ ingĩ nĩ njũĩ nĩoĩ. Na nĩ ngũhorera in this rest tondũ ndiarĩ ho agĩcithondeka, niĩ ndokĩra na ndakora nĩ athondekete matu nĩ ekĩte maũndũ make. Na rĩu agĩkorwo maitho makwa marona thamaki igĩrĩ kana mĩgate ĩtano rĩ, kĩu nĩkĩo atũmĩte nyone thaa icio. And my action is to give thanks. Kecokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩoĩ. Haya, tucoke Timotheo. First Timothy 6 verse 9. Mwari wa kenda riga atiriri, no andũ arĩa mendaga gũtonga-rĩ nĩ kũgũa magũaga magerio-inĩ ona mũtego-inĩ, magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ o marĩa mathũkagia andũ, namo nĩ makamaninũkia magatũma mo biũ o ta mahorokerete thĩinĩ wamo. He handũ wa gweta ũrimũ. He maũndũ, he kwenda ũtonga ũcio na Ngai arawĩta ũrimũ. Nĩ tondũ Ngai arigwo atĩrĩrĩ, nĩ indo irĩkũ ingĩ ũngĩenda ũtangĩhorera haha wone marĩa ngũbangĩire. Ũtuĩkaga kiugo gĩake kĩna instruction na kĩna the promise. Rĩu kĩrĩa gĩothe niĩ ndĩrenda kiumanaga na gwĩkanua ka Ngai. Rĩu angĩkorwo ngoro yakwa he maũndũ ĩrerirĩria matetanĩtio na Ngai, he bata ndĩmethuthurie na ndĩmwĩre Ngai, maya nĩmo ngoro yakwa ĩrerirĩria. Ngai ndeithia nĩguo horere haha. Nĩ tondũ we nĩ ũĩ wega ona kũngĩra. Ngai ndeithia meciria makwa na maitho makwa. He maũndũ ndĩrerirĩria, he matua maratũma ndue na matirandwara wega. Ngai ndeithia njokia haha nĩguo niĩ horere nawe. Father, help me to rest. Ndeithia kũhorera nĩ tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũĩ wega kũngĩra. Ndikwenda niĩ nyanange thogora ũrĩa we warutire tondũ ndĩarĩ kĩndũ kĩnini. Gĩtiarĩ kĩndũ kĩnini. He njĩra ndenderũ tũgeraga kana cingĩgerwo rĩrĩa ngoro yerirĩria kwehera harĩa Jehova arĩ, kwehera kũhorera kũu. Nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũrĩ ciana na kwĩ rĩrĩa mendaga gwĩka maũndũ marĩa ũtaramera. Na nĩ ũmenyaga njĩra icio marenda kũgera nĩ njĩra ndenderũ na no megũtirũka na no mekũgwa.
na nĩ njũĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ wĩiguaga ũyũ araga gũthikĩrĩria nĩkĩ, na nĩ njũĩ. No nĩ njũĩ we nĩ tondũ wa wendi waku nĩ ũmũnyitagĩrĩra na ũkamũrigicĩria na ũkarega agere njĩra itarĩ njega, ũgatũma eterere nginya rĩrĩa rĩgimara, ũgatũma eterere nĩ tondũ nĩ ũĩ wega. Rĩu angĩkorwo we wĩna ũũgĩ ũcio rĩ, Ngai, na ndirauga tũgũtare, aca, ndirauga wĩra witũ nĩ kũmatha Jehova. Ndirauga wĩra ũrĩa tũhetwo mwega nĩ kũmatha Jehova, nĩ tondũ kũmatha Jehova gũtuĩkaga kanua gakwa karĩaragia maũndũ mega, karĩaragia maũndũ, ndarĩria Macharia, ndarĩria Miss Njoki, he maĩ aranyua na akanyotoka. Ndiramwarĩria maũndũ megũtũma ngoro yake ĩkarigwo, hai, aca, no nginya ngethambe, aca. Ũũ nĩ wĩra wa ngoro ici tũhetwo, that ngoro citũ nĩ kũmatha Ngai, because niĩ ndamatha Ngai gũtuĩkaga all other things ciumaga hau. Rĩu thĩna ũkaga niĩ ndanjia kũmatha indo icio handũ ha kũmatha Jehova. Mũhari wa 10. Mũhari wa 10 ũroiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ, kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio, na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Na kĩeha kĩrĩa gĩkaga rĩu nĩ kwenda kĩendaga maũndũ rĩu maingĩ. Ũgakora rĩu nĩ ũhũtire na nĩ ũnyoteire na ndũramenya nĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ rĩ wanyota na nĩ ũranyua maĩ no ũrĩ o mũnyotu, kana nĩ ũrarĩa na ndũrahũna, because your soul nĩyo ĩhũtĩte. You are emotionally deprived, you are physically unfit, and you are spiritually unstable. No he thogora ũrĩhĩtwo. It is finished. Thogora nĩ mũrĩhe. Rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ, kenjoe guoko gwakwa igũrũ na njĩre, Jehova ndeithia. Tondũ he bata tũmenye that tũticindaga na hinya witũ. Tũthome verse 11. Mũhari wa 11 ũroiga atĩrĩrĩ, no we mũndũ wa Ngai-rĩ, kĩũragĩre maũndũ macio, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu, na wa kwĩyamũrĩra Ngai, na wa gwĩtĩkia, o na wendani, na ũkirĩrĩria, o na ũhoreri. Amen. Those are our commandments. We matha ici, pursue righteousness, pursue maũndũ maya mega ma Ngai. Proverbs ya ũmũthĩ rauga, there is this path of righteousness that leads to life. He muoyo. Na ti muoyo gũkorwo atĩ ndĩ na hinya wa muoyo. Aca, there is a different life. He ũrĩa ũrĩaragia ũkona ona andũ nĩ marũngara. He ũrĩa ũrĩaragia wakinya handũ ona andũ magakena. He ũrĩa ũrĩaragia ona family cianyu na ciana cia cianya cianyu cikagĩa riri. Gwatuĩkire he mũtumia wokire na endaga kũhutia the garment of Jesus. Na rĩrĩa ahutirie nguo ya Jesu, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, hasa, there is life, there is power that has left me. That's what I'm talking about. That in our mouths there is this well of life, that in ourselves we ought to be like Christ. Na maũndũ maya mothe monekanaga tũgĩcaria ũthingu, that the well spring of life is found in the mouth of those who seek righteousness.
Psalms 46 verse 4. Thaburi 46 mũhari wa 4 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kwĩna rũĩ, mĩtaro yaruo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai, o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũcio wĩ igũrũ mũno. Amen. Kwĩna rũĩ rũkenagia Ngai. Ta ikũrũka hau hangĩ tũthome verse 5 tuone rũĩ rũrũ rũkenagia Ngai atĩa. Mũhari wa 5 koiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaikaraga kuo gatagatĩ-inĩ karĩo, kwenyenyeka rũtikenyenyeka, Ngai nĩwe wa kũrĩteithia kĩroko o gwatua gũkĩa. Amen. Rĩu ona gũkenia Ngai, nĩ Ngai ũtũteithagia kũmũkenia. Rĩu nĩkĩo kuona ithuĩ nĩ tũkũrĩrĩra Ngai mahinda mothe. Mũndũ okanjĩra nĩ arahaya, ngamwĩra reke tũhoe Ngai. Tondũ kanua gakwa at all times I need to be speaking life. Na this life umanaga na kũrĩ Ngai. Ke kanua gako gakorwo nĩ gagũkenia Ngai. Ke maĩ marĩa mathararerũka kuma kũrĩ niĩ makorwo nĩ maya marakenia Ngai. Na marakenia Ngai atĩa? Tondũ Ngai nĩwe wĩ naniĩ. That I am with God and God is with me. Ndakandiganĩria. Haya, nĩ tũthiĩ thaburi ĩyo ĩngĩ. Tucoke 44 verse 3. Mĩrongo 44 mũhari wa 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, amu matiagwatire bũrũri na hinya wa rũhiũ rwao, ona ti icoka ciao ene cia mahonokirie, no nĩ guoko gwaku kwa ũrĩo, nĩ gĩcoka gĩaku, ona ũtheri wa gĩthithi gĩaku, tondũ nĩ wendire kũmeka wega. Tondũ nĩ wendire kũmeka wega. Because you favored them. Ngai nĩ atũteithie tũhĩge. Tũmũcokagĩrie ngatho nĩ tondũ twamũcokeria ngatho nĩ athiaga na mbere na kũmultiply indo iria tũhete. Nĩ athiaga na mbere na gũkena kuona nĩ tũramenya ũteithio witũ umaga na kũrĩ we. Na ndathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũmaga ona niĩ ndĩmwĩhoke makĩria. Nĩ tondũ nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ici ahete, gũtirĩ hĩndĩ ngwanjia gũcaria ingĩ. Aca ngũikara o haha njetereire tondũ ũteithio wakwa umaga na kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo Timotheo arerwo, we wĩmenyerere, ke matua maku makorwo me matua ma gũcaria Jehova, ma kũmatha Jehova, na wĩgitĩre mũno ngoro ĩno yaku nĩ tondũ yagũrirwo nĩ ya goro. Your price, the price for your soul, yarĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Wĩmenyerere, wĩgitĩre ngoro ĩno yaku. Matha maũndũ mega, ke tũrĩkĩrie hau Timotheo. O hau tuma tũthiĩ verse 12. 1 Timothy 6:12. Timotheo o 6:12 ĩroiga atĩrĩrĩ, rũaga mbara ĩrĩa njega ya kũrũĩrĩra maũndũ marĩa metĩkĩtio, na wĩnyitĩre muoyo ũrĩa ũtagathira, o ũcio wetĩirwo ũgĩe naguo hĩndĩ ĩrĩa woimbũrire umbũri ũrĩa mwega, aira aingĩ marĩ ho. Amen. Rũa mbara njega ya maũndũ metĩkĩtio. Fight the good fight, the fight of faith. Agacoka kamwĩra, lay hold of this eternal life. Lay hold of this eternal life. Na nĩ kũmenya Jesu. Eternal life nĩ kũmũmatha. Seek this righteousness. Seek this life. This is your only command. Maũndũ mega, maũndũ ma Ngai, mũcibi ũcio wa ũma. Let me know the truth.
niguo ngoro yakwa ndigatangĩke na maũndũ mangĩ. Ngai ndeithia, na ndona guoko gwaku ngateng'era kuga nĩ thengio, niguo thiĩ na mbere na gũkwĩhoka. Kehĩahĩe nĩ tondũ hena mbara yarerwo fight the good fight. Nĩ tondũ kĩndũ kĩa goro nĩ gĩkũrũĩrwo, ngoro yaku nĩ ha goro na nĩ ĩrarũĩrwo. Koguo we rwa mbara njega, seek this eternal life, niguo kanua gaku gathiage na mbere na gũthererũka. Maĩ maya marakenia Jehova nĩ tondũ nĩ tũĩ guoko gwake niguo gũtũteithagia. Rĩu ũngĩikara ũguo rĩ, no wage gũkena kana atĩa? Amen. Ngai nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokeka na nĩ mwĩhokeku. Kene tũmũtũrĩre na tũmũmathe. Ũmũthĩ kĩroko andirikania seek his face. To seek his face. Let me seek his face. Ũcio noguo wĩra wakwa. Amen. Ketwarauke. Hallelujah. Rĩu nĩ tuoe kahinda ndagĩka 2 tũmũrie atũteithie, twambe tũmenye thogora wa ngoro ĩno itũ, nĩguo tũmenye bado bara ĩrĩa ĩrarutwo thĩinĩ wa ngoro ĩno citũ. Acoke atũteithie tũgĩe hinya wa kũmwenda na kũmũmenya na kũmatha this righteousness, nĩguo tũnua twitũ atũteithie na twagĩkorwo kwĩ maũndũ twarĩtie matarĩ mega, atherie kanua gaitũ. The Bible says, put a hand over your mouth if you have spoken any wickedness or any evil. Atũteithie atherie tũnua twitũ na meciria maitũ. Hallelujah. Everlasting Father, I worship you and I honor you. Mwathani ndakwambararia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩkaga wega. We nĩwe watwĩtire thĩinĩ wa ngoro yaku Mwathani Ngai. We nĩwe ũtwendete Jehova. Ndakwambararia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ndakũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũheaga hinya wa gũkũmatha na gũkwenda Jehova. Mwathani ũrogocwo na ũrwambararĩka Ngai. Ũrothiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa gũkwenda na gũkũmenya Jehova. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ thogora wa ngoro itũ Mwathani nĩ wa goro. Kĩrĩa wagũrire ngoro ĩno itũ nĩ kĩndũ kĩa goro Mwathani Ngai. Na rĩu nĩ twagũtĩĩa Mwathani, tũcokete harĩ we Mwathani, tuoete moko maitũ na igũrũ Ngai, tũkũmathage na tũkwendage Jehova. Ũrotũteithia Ngai, ũrothiĩ na mbere na gũtũthambia ngoro citũ Mwathani Ngai. Kũrĩa ngoro itũ ĩngĩkorwo ĩtangĩkĩte Mwathani, na ĩkenda maũndũ ma thĩ Mwathani Ngai, na ĩkenda gũkweherera Ngai, na ĩkagĩa guoya Mwathani Ngai, nĩguo tũmathe maũndũ ma thĩ Ngai. Ũtũteithie Mwathani, tũgũcokerere Ngai, tũgũcarie na tũkũmathe Ngai. Ũrothiĩ na mbere na gũtũhe hinya, tũhe hinya Mwathani Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Ngai, tũhe Mwathani hinya meciria-inĩ maitũ Mwathani Ngai, tũmenye ũũgĩ na tũmenye ũma Ngai, tũthiage na mbere na gũkũmatha Jehova. Ũrogocwo Mwathani Ngai na ũrwambararĩka Jehova. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Ũrothiĩ na mbere na gũtũhe wega waku Ngai. Ũrothiĩ na mbere na gũtũhe this rest, O Heavenly Father, that comes from above. King of glory, I worship you and I honor you. Open the eyes of our understanding, O King of glory, that we shall run and not grow weary, O King of glory, that we shall pursue righteousness, O everlasting Father. For we know that's where all good things come from, O Lord. My Father and my God, let our hearts, O Heavenly Father, look unto you, O King of glory, the author of our salvation, O Lord. I know, Heavenly Father, we are not sufficient by ourselves, but with you, O King of glory, Ngai, kũrĩa ũteithio witũ umaga Mwathani Ngai, ũtũteithie mĩario-inĩ itũ Mwathani Ngai, nĩguo tũnua twitũ tũkorwo tũgĩtherũrũka maĩ maya ma gĩkeno Ngai, maĩ maya maihũrĩtwo nĩ wendo mwega Mwathani Ngai, maĩ maya maihũrĩtwo Mwathani nĩ thayũ mwega Ngai, maĩ maya matũmaga ona arĩa tũrareria maihũrwo nĩ gĩkeno Jehova. Father, I worship you and I honor you. Let our mouths, O King of glory, be the well springs of life, O Lord. I worship you and I honor you, O King of glory. I thank you, Lord, for this far that you have brought us, O King
of glory. My Father, I humble myself before thee, O King of glory. Ututeithie mwathani Ngai, uthie na mbere na gututeithia season ino utuhete ya gukumatha na kwinyihia mbere yaku Ngai, na gugucokeria ngatho, uthie na mbere na gutuhe hinya wa gukwenda na gukumenya Ngai. Urogocwo mwathani Ngai na urwambararika Jehova, urothie na mbere na gutugirwo Jehova, kuria guothe mwathani twagite rest, O Lord, that you may grant to us, O Lord, that we may come back, O Heavenly Father, and have rest. Thank you, O Lord, for you have called unto us, O Heavenly Father. You have called us unto yourself, O King of glory, that we may have rest. Lord, I honor you and I worship you. Thank you, everlasting Father, for your people. I speak peace over them. I ask, O Lord, that you may continue to water this word, that you may continue to cultivate their hearts, O Lord, that the word, O Heavenly Father, may not be stolen. My Father and my God, I set angels to watch over them, King of glory, as they go and as they come back in. My Father, may you be with them. Thank you, everlasting Father, even for the families that are represented here. Lord, I honor you and I worship you. This I pray and trusting in your holy name. Amen, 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 amen. Otuikare thĩ. Hallelujah. Nĩngwenda gũtũririkania that nĩtũroete break ya summer camp na nĩtũracoka next week kana Monday no ya rũciũ. Koguo no mũrehe ciana cianyu na nĩnjũĩ anake na airĩtu arĩa maherwo wĩra ũcio merĩndĩ, na nĩtũkoretwo tũkĩhoera nĩguo tũrĩkie wega, nĩguo na ciana cigĩtua nĩ cicoke thukuru nĩ cigũcoka ciũĩ Ngai na ciĩkĩrĩtwo hinya. Amen. So mwe karibu sana na nĩtwendete ciana cianyu, na mũngĩigua hena andũ matarĩ na ũhoti no mũmere moke. Ithuĩ nĩ kũheo tũhetwo bure na tũtigũcharge, and so out of the abundance of my heart we will do it for free. Amen. Anyway, may the Lord bless you. May the Lord do you good. Amen, amen, amen. Thank you. Amen.